Kedo wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Tene ura mwenda no mesiria ine tombo wothe gorwe koragwe suirirwo ne kiundu na gutiri uri wakwa mathibitari ndagitari ndoenda wengi ya wendo tusemanagia ngariri matagitono ona ndaitari ithori tokona ndikiugu kirereme gikikia wendo wikatirana niguo giakiririo wewe ihende ria maende makwa wi mwike nyukia mwiri uyu wakwa ndigũkũitha reke unyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka njĩraga indo njega ciumaga Jesu ũngĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ũrotaga ngeranga indathimĩraga nĩwĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkũtenderesa nja wa kanitha na kwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkemia maitho ria cirika makĩgega kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo wikateana niguo wakiririe wewe ihende ria maende makwa wi mwiri kĩenyũkia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke unyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka gĩtimikia mũndũ ũmwe ngomaga twekia kahuru njĩra njangiri bote owaĩine ĩtanaine ĩgaragaragia ngoria ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũithangamĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihende ria maende makwa wi mwĩrĩ kĩenyũkia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke unyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka mwiroreri mwendo wa Ithaka TV nĩ mũthenya ũngĩ nĩ tabarĩra ĩngĩ njerũ ĩtagwo atĩa Kedo wanie tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra o mũthenya wa kana wona cihanda thaa 2 cia ũtukũ tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twakũrehera andũ arĩa metĩkĩtie atĩ nĩ mendaine nĩ mahikanĩtie marĩ na ũthaka wothe na ũgemu wothe wĩgĩmainie na kĩhiko na ngwĩraga tabarĩra ya Kedo wanie yũkaga haha gũkuonia ũthaka ũrĩa wĩho kĩhiko-inĩ ũgemu ũrĩa ũrĩ kuo kĩhiko-inĩ nĩguo ndũgakorwo ũgĩtigwo thutha orona hanini nĩguo rĩu wewe hau ũguo rĩ ũgakorwo ũgĩkena ithuĩ tũgĩka atĩa tũgĩkena na nyumu gikana tutika haya muriro wa Ithaka TV ririkana tabarĩra ya Kedo wanie ikoragwo imagarĩtio nĩ kambuni ĩrĩkũ kambuni ngothi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors arĩa makoretwo ng'ũndũ-inĩ no kahinda ka mĩaka 11 na arĩa makwĩragwo tuĩke mũigithia mũgĩ na wega ũkorwo ũkĩigithia tĩri-inĩ nĩguo ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ nĩ amũngwĩraga ona arĩa mahokaga gũkũ makahotana
makainuka na shopping voucher ya shilingi 5,000 ikoragwo yumite tikungi yumaga kwa AMG Realtors wakiigwa ni andu ega ni wega macerere haria wabici-ini yao AMG Center haria Roosters akuwi na Mountain Mall barabara-ini ni ya Thika Road kana mahurire thimu kuhitukira namba iyo hau 0796 888 555 waranirie hamwe nao umere mena project iriku kwa ihinda riri mena migunda kunako ni amukuri na migunda itiganite guku bururi-ini na makoragwo na kindu gigwitwo mother title uguo ni kuga atia gutire ukora gutire ubroka ni mother title uguo ni ugathie ukoya handu haku hari hagukenia ugekatia ukegwatira haku hari ungita haku project nyingi kwina Juja kwina Nanyuki kwina Naikuru kwina icigo itiganite kwina ginya Malindi na icigo ingi itiganite kwina ginya Ngong imagine na kundu kungi kuingi uguo ni wega ukorokiraniria hamwe nao umere ni kime nakio kwa ihinda riri niguo nawe ukoroke gwatira kindu kiega haku are mari diaspora ungenda kuigwatira mugunda ririkana wagura mugunda ukoragwo gitumira title deed yaku na njira ya DHL na no kiigwa wabici iho ugakorwo kigwatira haku ungita haku niguo nguiraga kuigithia tiri-ini gutire kindu kiega ma ta kuigithia tiri-ini ati wikarite uguo kimenya ndi na kamugunda handu ona yorona me haha hathuri ona haha na nyama natwirorera ni njita riwe uratwira muthuri nduri wera mutumia ni uri kamugunda handu yani haya ndukanareke njero ciaku by the way igakuragia kana ikoragia thutha-ini guka wituri ariku ariku riria aria megwatagira icunji guku bururi-ini ariku ndukanareke undu ucio kanahanika yes murero wa Ithaka TV ni hakwa rito riakwa ni Wanja wa Wambui macio ni mawega makambuni ya AMG Realtors aria maumagaritie tabarira ino yes ndeke kwa ihinda riri tukorwo tugithie kwao mucii tumenye maritwa mao maumite ku hihi mena ciana kana mena twana tumenye mahikanirie ri kana ni mane mahikanitie by the way kwendu makomboraga andu uguo chemistry ni gukwira kana ni mandu cio ni mekite atia ni mahikanitie niguo tugicokereria ri turambiriria muthako na andu reka atia andu uramenya itiguo ni njiwe ni ukuona ni amekuhotana kana tiguo yes katabe tuone kariboti kao ni turacokereria mwiroreri mwende wa Ithaka TV tucerete kundu kuretwo Kamwangi iria iri gatundu ya Rugongo county-ini ya Kiambu kita ni undu wake tukite ni undu wa tabarira ya kindu ani o tukihagirira nduthi mundu gwitwo Wanja tutwikanitie ngongo tugacera matura-ini ndaigua kuretwo Kamwangi tuhetukite wa Kadeba Sacco Youth Travelers tugakinya guku andu nyonire handikitwo M-Pesa Kamwangi hau ni watumire menye kuria turi no ni gukomete ndahota gufutwo wira ndi matoro no ngutetere twarie thutha wa yes good tucerete guko nigo tukorwo tukeraniria na andu aria maugite ni maida gukorwo magithaka tabarira ya kindu wanie tuthie kwa mucii tukorwo tukimenya maritwa mao makiumite ko mahikanirie ri niguo tukimenye hihi twathie studio ri ni amekuhotana niguo tutonye matura-ini ni we yuganga matirakũmenya ni hakwa kiritwa riakwa kiri kawaida Wanja wa Wambui na niĩ nĩ Gaturu wa Njeri Wanja reke tuthii mwena sawa yes tukwaraniria mushini wa thakara hodi karibu uhoro waku ati muru mamu uhoro waku tucerire sasa high five good girl uhoro wanyu timuru hamarĩtwa njĩtagwo Wanja wa Wambui na nyumĩte gwa Ithaka TV twĩrwo nĩ mwenda gũthaka kĩndũ wani tabarĩra ya kĩndũ wani niguo kana tiguo niguo wa mbere mucii nĩ mũthaka ni korwo no muhega kondoro nyambe ndigirire hari uguo handu ndirona hari uguo hathaka mucii muthaka biu na mbembe ndona ni nguru aiciru moke maiye igite muno riu ritariri matingeia haya witagwo atia amaritwo njitagwo Michael Njoroge ni uyu no uyu ni mutumia wakwa ni mutumia wakwa endete muno hau muno yuge kana ni ukumuga yuge ni nani njitagwo Macenjeri wa muthuri gwitwo Michael Njoroge hihi mwina twana kana mwina ciana na ni cigana twina kana aria Ngai aturathimite nako kana ka tukendete muno etagwo Chantel hihi Michael umite ku guku ni kuo gwitu na ni gwakwa twina mutumia riu ngiuga ni gwitu nake riu wakimenya behind a successful man there is a woman haya kana nikagwire pole sorry pole
Pole. Tugiuka kuri we ri. Hihi mwahikanirie ri by the way. Twahikanirie tene muno tondu twina miaka 8. Niki kahinda kau wothe gitumite ukiriririe kanda ino? Kanda ino ndimikiriririe tondu wa mbere ni ndikitie kumenya ni nyendete. Tondu ciiko ni ikinyonagia na nikiona hingo ndiragite mwana ndirathethukaga. Ni kaundu kariko ka mwanya gakagucagiriria kuma gwi kindu waku gatiri gatiga gukuguciria? Ni angenagia tondu ni nyendete na kungiririria na kunjihoka. Undu ucio ni ungenagia muno tondu hatari kwihokana ri atiri na thayo na ni ngakiririria kumwenda. Eni. Wow. Ucio ndio undu muthaka muno makiria. Ndiraigwa wiru no ndiraigwa ati wiru ndiraigwa. No mwina karugano gathaka muno makiria. Riu tabarira ino ri ni tabarira ya kindu wani. Na aria marahotana ri marainuka na shopping voucher ya shiringi 5,000 kuma gwa kambuni ria ihumbite ni kambuni ya AMG Realtors na nio makumuinukia na shopping voucher. Hihi ni mwihariirie gukorwo ati ni mugukorwo mukimenya ciuria ciothe kana ni mukuinuka na point iria nyingi? Itho ni zetu kuinuka na point iria nyingi. Ninyui. Tuge kwenjeroge. Eni, icio ni citu. Ni anyu. Tucarie namba igiri. Namba imwe ni inyui. Namba imwe. Haya, no akigwira family ya The Njoroges marauga atiriri namba imwe niyo. Uguo ri wira uria turabatara gukorwo tukiruta ni gucaria aria megukorwo makimabuata. Oi, kimano kuja. Safari no akira ino. Dona kato. Aya, hoti goko. Kwa nate ya? Jambo. Kare no wira i? No wira ha kidogo. Ni karibu muno guko. Ni kuhata? No kugeria miti uguo kidogo. Ni. Riu ri maya mangiingiha no ngamakona thina wothe. Asa. Riu ni kuma ni undu wa ugunyeku. Ugunyeku ni tuguthoma hau atiriri. Tambe utwire atiriri. Guku tucerete ni kwao na gwitagwo atia mbere nda niguo tutikarigwo twi. Guku ni gwakwa. Tagwo Cege. Guku ni gwakwa na ni itura ria Kamwangi kwa Dio Kihururu. Kamwangi kwa Dio Kihururu. Niguo tugwitaga. Riu guku gwaku Cege na ni ndaigua no wateterithia hau muno ni tuguka maritwa maku maria mothe makinya ni me gibande-ini ni mariku? Ni Paulo Kamau wa Paulo Cege wa Kamau. Paulo Cege wa Kamau. Ni ndona guku ni gwaku. Ni kindu wanie ndoka niguo tuterete maundu megi maini na we. Karibu muno. Muno. Na tondu ndona ukiruta wira ri hihi we wika kana gutire na andu angi wi guku? Mutumia ekuo. Ekuo. No tuingirana no tukinyuega cai. Aya niguo. Koguo no tukunyotoka riu tutigane na wira. Aya. Tuingie haho tukimukorekana akirugite kanyamu. No tuingire tutonye na guku niguo. Tugitonye mucii. Aya ona ndirona katu akinya. Na urugame hau. Menya ndugakigũithie mwana. Mwe karibu. Thengio muno. Mucii uyu witu. Twina muthuri wakwa haha. Muigua mwe karibu. Twi mucii. Ni twakena muno. Ni tuona muri andu anini ngwicikire kare ni rigukorwo iri thaka tondu ndona nginya kana ni ukunyitete. No riu ri mbere hatukite he kana na kiri na confirm we kindu wake no twire maritwa maku. Niguo maundu mau magirire. Ndetagwo Mary Gathoni. Mary Gathoni. Mary Gathoni umite ku? Guku Kamwangi. Haya akuhikiirio agukoririo guku? Guku thukuru. Guku umite ona we umite Kamwangi? Ni umite Kamwangi. Mwacemanirie atia tambe utwire ngwicika rugano kau ni gekugia cama tondu uga wa murutirio guku? Kimurutire tukiri o thukuru. Twambitie turi o thukuru. Uguo tugithii uguo. Kana gagiuka kambe. Ni ngikiuga atia? Ngimuhikia. Na riu ni thukuru ihinda ria miaka igana atia? Muyanite ihinda ria igana atia? Riu kuma twi thukuru tha ici ni miaka 10. Miaka 10? Na ni cukuru ku? Cukuru secondary. Kuma secondary. Na cukuru ya secondary arauga ri ni thukuru iriku itagwo atia? Kajuko Primary School. Mwina twana gaka unyitete ni gaku? Gaka ndina ingi guku nyingi taki. Cigana? 10. Aca 10 ciana 10? Na nä twatarajia å ngä å te thutha ngwĩciria nĩ gũtwenjwo mwĩna ciana cigana? Twĩna ithatũ. Ciana ithatũ? No tũgũka. Ũrĩa mũkũrũ ena mĩaka igana? Ena mĩaka 5. Mĩaka 5? Gaka kanini nĩ gaka? Nĩ gaka. Kena mĩaka igana? 3. Mĩaka 3? Ta twĩre atĩrĩrĩ thiri ya gũkorwo mũrĩ anini mwe kĩhiko-inĩ mwena ciana ithatũ nĩkĩ gĩtũmaga mũikare hamwe? Nĩ mũhĩtanagia? Aca tũtihĩtanagia.
koguo ndakuhitagiria aca twendanaga wega muno nginya turwimbo ni umuinagira twakorwo kinda ni twa wendo tari umuinagira kariku tigaba riu ri twire thiri ya gukorwo wina muiretu uyu mwina ciana ithatu na ni mukoretwo mwi kihiko-ini niki gitumaga muikare hamwe kindu kia mbere ni mukorwo mwiguithanitie mukaiguithania ati ni wega ona andu makiambia maria nini tigu kwambia muria akuru bata ni wendo kindu kia mbere na kuiguana hihi tumathina turia mukorwo mugicemania na tu kihiko-ini ringi ureri-ini na wendo-ini ni tumathina ta turiku to ni njui gutiagaga ta tumathina twa kuria twa guthukuma riu ngi ukona mbia ni ciranyiha no ugeka ati ukomiriria ni tuke uhoro munene muthenya wa muthi hena shopping voucher ingi iho ya 5,000 iria yagirwo ironeka ke kunina mathina maya ma mbia naki ni urona kama umenyanite ati twathie ni mukuhotana shopping voucher ino ni muwaine ni tuwaine ni tukuhotana ni tugera makoroba guku tugacokagia ngatho koguo maundu mau ni mekwagira wina uma ndina uma na Ngai ni ndakora madamu akiina hena bazenga tuona haha ndie kana ni murata wanyu no agioke atugeithie no agioke atugeithie tuigue uria nake arauga kohana thia niko ya muno muthuri witagwo atia amarito makwa njitagwo Gitau wa Kinyanjui kuma Kamwangi wi murata kana wi family kana ni ndi murata wa muthuri uyu gwitwo Segei ni hai ni muteithagia gutindika maundu maya munini ni guteithana ingi gutarata ni rugo giukite uguo ndatukira haha no ne nage ni ndagiciria twatungana riu turathi kwethana mbaigire kuria twathie ni ndimoyo wega koguo ni moyo wega tutikamatuire ati turero mena ciana 10 tukona ni ata tutiretha ha twathi kuoya mbeca twathi kuoya voucher no tucoke tuke turia migate guku kiugo giaku kia muthia kuri o riu ingimera mature uguo maikarite mendane tie gutigana na Ngai aturia marathimite ni niwe iguira mwiroreri na wanja ati kindu gacege auga agakinyira bureki makinyi 10 matakinyeti 10 ndagirugamira marathakira haha ona ni ndaigua day challenged uria tugwika ri tondu andu aya ni mangenia na ndirona hihi maundu mau kamekwagirira mundu gwitwo wanja ri ndenda tucoke studio tuone kana ni namba igire turetha kana ni ona namba igire tuoka gwetha namba imwe nio megukorwo magitua matua macio nie ndikwaria muno ona ni ngwibanga menye haria ngakinyira bureki ndi kana ni wakana reke tuke atiriri reke tuke studio na njira imwe kwa imwe twende kazi Ndigwa kwina ma ihenya na kwina ma naona mono maritu aya umerero Ithaga TV no wakorwo kionera maritwa mao no wakorwo kimamenya no onania ni gutoko macereire na twakorwo tugika mwena wa studio ni gutoko tugithaka muthako wa kindu wani tuone ni amaraino shopping voucher ririkana mawatho ma kindu wani ni ati uracokia kiura na second 30 ukorwo coketie kiuria gutire kwehanira ona kana kwira mwenda waku aja na njira yothe ni amuni gukorwo kiiga mwekini wa gukorwo ki disqualify guthaka muthako-ini uyu ririkana aria marakona point ire nyingi maraino kana shopping voucher ya shiringi 2,000 shiringi 2,000 shiringi 2,000 shiringi 2,000 shiringi 5,000 cia kuma supermarket uguthi supermarket ugure kirio kwenda haya na ni kuma kambuni AMG Realtors oho namba igire by the matino kama kwa matheri no nduria wahinya ni ati kuri aria marinuka na shopping voucher muthenya wa muthi ikereka-ini ria keri part 2 ni tukuona ni amekuinuka na shopping voucher yes haya oho kwina muthako wa ciiko uria tukwiraga mwiroreri wa Ithaga TV uyu ni muthako wa ciiko hakona ciuria cia ciiko ukoya kiuria ugathoma niki kiandikitwo mwena mwenda waku hana haha ugeka na ciiko utekwaria nginya tumenye niki ureka na nginya mwenda waku amenye niki ureka yes na kumanagia hau tukwa tukiambiriria tobeli na mwena uyu tumete family ya the Joroges family the Joroges haya mwena uyu Sheges family Sheges family the Sheges alright kugo tuina the Joroges the Sheges mwiroreri wa Ithaga TV tuina the Joroges the Sheges the Joroges the Sheges ni tukonania nikuinuka na shopping voucher ni amekuinuka nayo ni ithui moneane ni amekuinuka na shopping voucher ni amekuinuka na shopping
Aya mutigakirwe ndi haha. Haya, yes, reke tuone tugina muthako-ini wa tabarĩra ya kĩndũ wanie gatagatĩ ka the Njoroges na the Sheges muthenya wa ũmũthĩ nĩ marainukia shopping voucher ya ngiri 5 na kumanagia na hau tukorwo tukiambĩrĩria ciũria cia muthenya wa ũmũthĩ na muthenya wa ũmũthĩ turambĩrĩria na atumia. Tukiambĩrĩria na atumia kĩũria kĩa mbere kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. Gathoni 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 turambĩrĩria na Gathoni. Gathoni kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gathoni ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Nĩ Friday night. Nĩ ĩtagwo Members Day. Members Day. Nĩ karibu kau. Ndio wakaigua. Haya nĩ kũrĩ karibu kau. Nĩ Friday night arĩo Members Day. Mwendwa waku ũgwĩtwo Chege athiĩ out na arata kana nĩ gũkoma akoma na wanĩrĩre tũkũigue. Wanyita kĩũria. Haya ke tũcokere kĩũria. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Gathoni. Nĩ Friday night. Nĩ Friday night tiguo. Mwendwa waku ũgwĩtwo Chege athiĩ out na arata kana nĩ gũkoma akoma. Nĩ gũkoma akoma. Wena ma? Akoma niki. Mbegu niki atharenda gũthiĩ out. Nĩ ũndũ wa wendo. We. Ikoria kĩngĩ niĩ. Chege nĩguo. Nĩamenya? Nĩamenya. Bojida. Icio nĩ marks 5 kũrĩ the Sheges cia mũndũ gwĩtwo Gathoni. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Njeri na ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Miaka yũkĩte. Mwendwa waku arenda kana angĩenda gũkindĩria kũ na family yake arĩ o rĩu we na twana twanyu. Mwendwa wakwa angĩenda gũkindĩria mũciĩ nĩgetha tũgaikaraga tũkenete tũcanjamũkĩte na ciana citũ tũgĩcirera nĩ ũndũ wa matukũ megũka. Mũciĩ ũcio wĩna bata. Mũciĩ ũrĩkũ? Angĩenda gũkindĩria kũ? Thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Mũciĩ wanyu. Haya, nĩamenya kada namenya? Nĩamenya. Nĩamenya? Eni. All right. Andũ nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao 5. Nĩmanyitanĩire nginya hau tũkinyĩte. No reke tuone harĩa megũtiganĩra. Mũtigĩrĩre nĩ mwatwarana ũguo. Yes. Haya, tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩ mwena wa athuri. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ gwĩtwo Njoroge. Njoroge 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 kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Njoroge. Haya Njoroge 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 haya nginya backup nĩ gũkũ nĩ mũno ũrakara kĩhiko arĩa mũtahikĩte. Njoroge kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Mwendwa waku endete juici ya matunda marĩkũ? Okay, mwendwa wakwa endete juici nona ĩno ya go bread. Neither matunda me mothe ĩtukanĩtio. I like it because she like it. Yeah. Kana marĩkũ endete matunda marĩkũ? Juici ya matunda marĩkũ? Yeah, there's juice ya melon, pineapple, marigo, and such avocados. Haya, mũndũ gwĩtwo Jerry. Wendete juice ya matunda marĩkũ? Hakwa nyendete ya matunda matukanu na mũno ingĩkorwo oranges tukanĩtie hau ũguo. Jerry nĩratũte. Jerry ũkugĩte kĩ? Jerry wendete juice ya matunda marĩkũ? Orange. Nĩratigĩra kuga. Nonĩrĩra? Orange. Jerry nĩaravoidi kuga. No yarauga. Arĩ nginya gĩtigagĩra. Rĩu nĩ ũratũhenia. Endete. Nĩ ũratũhenia. Ũguo nĩwe watũhenia. Toya mic. No atuhenia. Endete no nĩ ciothe ona ici. But like endete orange ona kũrĩa. Ũguo nĩwe. We nĩwe basi wake mũgũithia. Ĩtiguo. Ndũkũririkana ũguo. Aya, andũ nĩ makorwo magĩte cia mbere.
kumanagia na hao tukorwo tugithie kwi mundu ogwitwo Chege. Chege kiuria giki ni giaku. Chege. We. Uko kwina Chege ri? Chege ndirakuria atiriri. Mwendwa waku riria athomaga anaingatwo thukuru ni undu wa kuhitia kana uremi o wothe. Yaingatitwo ni undu wa uremi. Uremi wa muthemba uriku? Riu ta kurega gwika homework. Kana rimwe akaiga ni murwaru no ndarenda guthie thukuru. Riu atwarwo thukuru agĩingatwo agagerwo agere muciari. Riu ona uguo no kimurora uguo arona horete ndari kindu kiega. Baada ya neno ni kumuthondeka. Uguo no muthondekete. Uguo ni mabia na ingatwo. Ni ingatitwo. Gathoni. Niki mathomo. Atia nyingiraga. Ndamendaga i. Kana matakwendaga. Asa matia nyendaga. Ni mathomo matakwendaga. Guciaretetera wega i. Chege we wana ingatwo. Asa ni ndaingatwo. Nikio umuhoeire nginya ageka ati. Kumegera moko i. Umegera nginya moko. Ni wega. Wega. Wega ndio ndio nigeriwa moko wega pio. Aya, andoje ni makoro makigwatira point 5. Niamo mundu gwitwa Gathoni akugite yes niguo anaingatwo riria ari thukuru anaingatwo. Riu we mwirori wa Ithaga TV. Ta riu no weka na mwendwa waku ni ari na kauremi ogothe. Ni umite ingatitwo cukuru. Ni umite ahetwo G. Riu mundu gwitwa Gaturu anjeria tukoragwo nake guku. Ahetwo nginya G. Cukuru irathire kiregwo. Akiro tutingimwitikira. We ngindi gutenderia tondu kuma haha ni mwerekeri wakwa anjira ndenderie na ndaririkana ni nie ndihurwo ndiika. Aya kumanagia na hau tukorwo tugithie tugicokereria mwena wa atumia. Na kiuria giki ni giaku mundu ugwitwo Gathoni etigwo. Ni Gathoni etigwo. Gathoni. Gathoni kiuria giki ni giaku. Ndirakuria atiriri. Mwendwa waku ni muhoreri na wa gukira kana ni wa kwaria na guthondeka urata na andu? Ni mukiri muno one nyumba ndaragia. Ni ndemwira bebi aria twarie tondu ni ugikirire muno. Aria njarie twaranirie handu ha gugikira. Wagikira tukwaria nao nyumba ngima. Uguo we niwe munegeni? Ni. Uguo we niwe kanegeni fiu? Ni. Atakio thukuru ndaigatagwo. Ni manegene. Uguo ni wewe? Ni. Chege. Niki wakihorera uguo? Ukihorera uguo? Niki? Asa no muthurire uguo mundu nda wika twenda wika. Wari munegeni tene kana ukurite uguo uri muhoreri? Kurite uguo ndi munini. Uguo wi muhoreri? Ugicoka kuya kindu kanegeni? Netugiaga. Mundu nda gucenjia. Netugiaga. Asa ndagiaga no agia ngakena. No akugiaga na njira iria njega. Iria njega. Tigũtenderia icio. Haya. Kumanagia na hau andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra point 5. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jerry. Jerry, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Jerry takuereria kĩndũ waku. Tamukuhereria nĩ ndĩtia kana gũkũ kũrĩ. Ndĩatiga mũnyitane njigue ũru. Mũkuhererie nĩguo. Haya, Jerry kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Haya, thikĩrĩria kĩũria. Mwendwa waku angĩtua nĩ kũnyua kahũa, ekĩra tũciko tũigana twa cukari, na angĩtua nĩ kũnyua cai, ekĩra tũciko tũigana twa cukari. Mwendwa waku angĩtua kũnyua cai wa kahũa, ekĩraga tũciko 5, na angĩtua kũnyua cai ũyũ ũngĩ, ekĩraga 3. Haya, mundu gwitwo Jerry ugate muthuri wake ugwitwo Njoroge riria anyua kahua ekiraga tuciko 5. Guys, 5. Kashukari uma kwaje. Haya, atua kunywa cai ekiraga tuciko tuigana 3. Haya, mundu gwitwo Njoroge na huthira mic na wanire tukuigwe. Riria watu kunywa kahua wekiraga tuciko tuigana twa cukari. Riria gutua kunywa kahua njikiraga tuciko
tutano tuna Njoroge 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 atia. Okay, I use first part. Teaspoon. Kegwira ndware mokire guko mwathani. Muri kanithari. Oh my goodness. Haya, mudogo tujoroge gutwirite anywa kahwa ekiraga tushiko tutatu na tuna na anywa shai ekiraga tushiko twiri. Shai wa iria ekiraga tushiko twiri ni amu we ona ni kugete ona ndufia no anywe tondu we na shukari matire ndugu andu cio makoro magete point ithano. Kumanagia na hau tukorwo tugithie kwi mwena wa athuri na kiuria giki ni giaku Njoroge. Njoroge? Yep. Ndirakuria atiriri. Ni mukawa uriku mwendwa waku anacera ukimukenia muno na endaga kana angienda gutinda agicoka? Mukawa urendete muno? Yes. Kwi Sanvari. Yep. Na wanderea tukuigwe kwa tukadora igweka? Kwi Sanvari. Ana weda. Yeah. Na urikoge? Pizza Inn. Pizza Inn. Pizza Inn. Yep. Enoge. Uri wana mukeni. Na ni dauti dagicoka ho. Iyo ni hakwa juu ya na mukeni muno. Jerry. Jerry Jerry ni mukawa uriku wana gukenia muno no ngienda gutinda ugicoka? Niguo no nyendete Sanvari na ni nyendete Pizza Inn. Ugutwirite atia ni sawa atina thina? Ni kure guothe na Nigeria. Sawa. Okay, ugutwirite atia we? Ni ngumwirite Cascade na kukungi na Sam's. Haya. Yes. Mundu gito Jerry egutwirite ati we mukawa ria wana mukenia na ngenda gutinda agicoka ni Cascade na Sam's Hotel na wakiigwa Njoroge. Imore uguo. Kwina ciuria ciake cia ciiko itigwa na hena ciuria ingi no ni ndikumumereria ni haya kumanagia na hau tukorwo tugithie kwi mwena wa Shege. Shege kiuria giki ni giaku? Shege kiuria giki ni giaku? Aciari a mwendwa waku mathomaga kanitha uriku? PCA. Ate mathomaga kanitha uriku? Kanitha wa PCA. Kanitha wa PCA. Yes. Mundu gwitwo Gathoni. Gathoni aciari aku mathomaga kanitha uriku? Catholic. Mathomaga Catholic. Na ni ndu wa Ithaga TV mundu gwitwo for the first time at least Ithaga TV hore ruru he. Ni ndu wa Ithaga TV na waja wa voi. Mundu gwitwo Niki. Oiga PCA niki? Na hudhira maiko oiga PCA niki? Tondu niguo ndatigeire magithie. Kuria wakiye. Mundu gaguthie. Mundu ri gatumacerera. Okay. Haya. Andu cio ni makoro magite pointi ciao ithano. Ni amu aciari a mwendwa wake mathomaga kanitha wa Catholic. Binyagia hau tukinyite mwiroreri mwendwa wa Ithaga TV ni wakorwo kiona uria andu aya makorwo matwaranite ni ona na maratwarana na we ni uria guthiaga aria mari mbere macokire thutha ni ndinete guthiaga guku aria mari thutha mathire mbere indirauga atia oria ndirauga uguo niguo guthiaga. Yes, at the end of it all haya mwisho hari uria uriinuka kana kuri na aria marinuka na shopping voucher shiringi ngiri ngingi shiringi ngiri 5 twikirie niguo tugicokereria ri tukorwo tukimwira mena point cigana othe itigo the Njoroges na the Sheges. Uguo kwa hinda riri ririkana kambuni akana ririkana kidwani yumagaritwo ni kambuni guthia wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors. Yes, nawe gokoro kigithia na kambuni ya AMG Realtors wigwatira haku ngita haku we guku bururi-ini wewe mwena wa diaspora koro kigwatira haku namba no irie 0796888555 mahorire thimu mandikire message umorie hihi mari na project ire kwa hinda riri marendia migunda ku wigwatire haku ya mugutire kindu kiega ta kuigithia tiri-ini na ndukanareke njero ciaku ikoragia kuria wari
iria ringi megwatagira icunji guku bururi-ini tarora thika rodi ino uragia ruma no wagurire haha na tongoro hendagio ngiri hindi yo tene magana matano kana niku hau uragi urona hehithite hau miaka iguka kengwire yes tukorwo tugikiria ni turacokereria na tabarira ya Kindu Wanie makofi. Kindu Wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi.